Kona inyanya ukinyetie. Riu ri kona inyanya thindi akwira riu ni nyonete igiri. Ate igiri. Eni. Arauga atia to ni uracionire. Riu ri no guo. Kutina maundu maingi. Ndakuri icio uramenyeke. Ni akibaya ndikire oro guku andu iri estate. Akarigwo he singeni. No na sex. Sex ya bagi. Umuthi rathomithia wega compost kahora. Sex ri. Ya bagirira kindu gitagwo no nginya make sure mutumia waku ni wete. Gutire gutengera. Urathie ko ni kumurathi kamurathi gutwika jeshi the following day. Oko ni guthiaga ko ure ndukie wira omwe coke. Wotonaga iria riendaga tu wihugure ugo wonere itika. Ndika wana no. By the way, o hinde weciria uthio gwikinya na hau ukaigwa ni ritekire. Noguo mwiri witu hana. Okay. The moment wa change mentality ondu uria gwikaga muthuri akahora na mutumia akahora. So the moment tuokare amba wambie maundu maria na ni hoka to story. Na to story twega ri lirikanage itundu turia wana lirikana. Ni ndirikanagia higo twathiete handu. Twathi handu ri mundu gigiuka kihagite. Ngimwira ajurire ati kithuri ki waiguire atia no waiguire githuri ki na giakwa kihana tukerana atirira tiga wana nuna wa no cio wambia handu arenda tuthi higo gikora he message ukoro tumiru nuna ici message tiga guka negative higo meno nyamu ndigugithira to tu kamera twigitanaga kuria icio no maraire gwikatira gutuma aca kamura atiriri we nyonaga utumagiro tu message no cia kwali nducokagia in a decent way mwe hari tugire etutira matariri ora magiro ni gwithamba umera street ora meria mundu akiri ni gwithamba baute guo papa moja kwa moja na turana na gutire kweo hata tauro no wikare ora ngai agwikiri ati niko muthuri onere mahwa mama ona itura ria mwene mburi kuma hau ri woka urire ho do ukaga tu the man that ndirakwirire agukoma kifo cha mende you can't feel the corner itawo missionary. Let me tell you the mission. Ndakogeithia murori wakwa wachaka gunyitoga ni thini wa tafarita muthenya umuthi nime wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo gwa Karanja MC mubui wa bare ya marigo Kenya mukire mwe kwa imo kumagia mukawa wa Golden Palm Kenya uri ukocere wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehera tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehera maundu maritu ndu mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kwitura guku kwina ndogi moka okena guku kiundu kia gitumaga twitwo the Murio family the only family with the positive vibes twa mweke mundu wa kwiyaria na mundu akayana rugano rwake kuringana bya ngiona kwagirire na maundu make magatuika ma ukoro makigacira no igicunje kia 54 kia ndora meragira go wa Karanja MCTV matrima subscribe aikoro wi mo wow subscribe give us that subscription niga tuthina bena kuongereka wathi Facebook wa Karanja MC TikTok wa Karanja MC tuthina bena ukuria family no na maundu mothe ni megutuika maukoro makigacira na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku tukithina bena tukina ndebetagwo phone praise marakwa ni hinde yaku ria gucenjia thimu we hau oguo na rege no na thimu yaku ni kwenda ume gikiro kimuthi na gikiro kiria kingi phone praise marakwa mweke wa gwika uguo tondu wathi phone praise we na thimu yo wene urafatara gukua rithiti ya thimu yo no thina kibande giaku uthie variation wongere kire kuongero na giro thimu cheru iyo ni njira imwe thimu yaku ni thukite no enda gukorwo kiroro ringi mouthpiece earpiece kana kire kingi giothe andu metagwo phone praise meho nigetha gutigira ati thimu yaku ni yakorwo ikirubio na njira njega na ikio turahingũria branch njeru gwitwo phone care nigetha tuikare tukiroraga thimu yaku na maundu maku mothe makorwo mega itikira guteng'era na ihenya gwa phone praise nigetha bigire thimu yaku no gure speakers ya bluetooth tablets ya ciana na indo ngurani getha gutigirira ati we ni waikara wi mundu mwega na tuguikitie mbere na maundu mothe ni megutika maukoro makigacira na ningi no wega tukurikana betagwo Marvel Hills manako na hindira kuria ukorwo gicera kundu ngurani wewe he ungera gucera Dithemba no kana ungera gucera kundu ngurani wathi kwa Marvel Hills safaris meho nigetha gutigira ati magubangira thabarĩ iria ciothe ungienda gukorwo ugithie aiko ni Dubai aiko ni Mombasa aiko ni Masai Mara kuria kungigwo rabatara kumera ndenda guthi kundu kuna o makubukire ogo ni ndege ogo ni mugithi ago ni barabara makubukire kuria uguthi gukoma thi kuria uguthi guikara kuu ugu aiko na bata tu guide nigetha gutigira thabarĩ yaku yothe ni bangitwo na igabangika na njira njega na nikio Marvel Hills safaris moka nigetha guteithĩrĩria ati
wakorwo ukibangirwo na njira njega na maundu maku mothe ni megũkorwo makĩgacĩra. Tugacokia ngatho cia manya mũno tondu wa wendo waku wĩtĩkia kũrĩa CEO Mr Ian gũtukĩra 0718 mwĩbangane nake agũikie mbere na maundu mothe ni megũtuĩka moko makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Twĩna Dr Betty here, you look smart. Thank you. Ona ndũngĩthura kũhutio. Gũtirĩ mũndũ ũthũire mwago tiga nĩ ũkĩaga. Na arabu rĩ gĩkeno nĩ gwetha ũgĩethagwo ũru ũkoragwo ũtegũstruggle. You look beautiful. Thank you. Nĩkĩ ndige kwaria mũno. No andora mũno. Tondũ rĩu menya atĩrĩrĩ, indo njega nĩ indo njega. It is always good to say that. Na ku appreciate indo iria njega nĩ kĩndũ kĩega mũno. Wow. And you also took time to prepare yourself. I tell you. Ona witi ndakĩra nĩ rudicite wega nĩkĩ ũreka. Ta tuhe thiri. Thutha ũyũ wona atĩa? You are reducing weight. And you are ũthiũ waku nĩ ũracaina. Kĩndũ kĩa mbere. Twagure ũhoro wa kona inyanya. Kwanorana. Ũyũ no nginya. Mutumia wothe atahabaga sex angĩgulwo. Okay. He kaũndũ gatumaga mũndũ agulwo through sex. Ũthiũ thetheuke. Ta nĩ ũgakora rĩrĩ. Can you look a man atarĩ mutumia? Na ndĩrauga ũrĩa nĩ mũnini akaga kũhikania. Na ti arĩa mekamaga. Ndarenjikinaĩ. Tawe wakwa tondu ndahikanĩtie rĩ, ora ta renjikinaĩ. Ũyũ ndona ngothi ĩna thundo. Nĩkuonania atĩa? Ndarenjikinaĩ. Aranyitana nũgũ harĩa maragwa. Oka kũmĩrekeria Montezuma nĩ kũmakio nĩ mocarĩ. Kona ta angĩingĩra nguo. Akarekia nũgũ akareke hiũhie. So kĩndũ kĩa mbere nĩ weight, kũ-lose weight is not a joke. Tondũ ndingĩ nĩ mendete mũno kũ-lose weight. Yes. Unfortunately. Ta nĩ ndenda kũ-reduce weight. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩke exercise. Exercise. In fact, even for men ukorwo na good sex life no nginya ũkorwo mũndũ wa exercise. Thakame ĩburo wega. Handũ hothe mĩkiha ĩngĩkorwo nĩ ĩrekũnja. Ĩkũnjũrwo. Kĩga kĩrũgame. Thakame ĩngĩaga kũndũ ĩracera. Atuga mwĩrĩ ũcio mũro nĩ ũbataraga kĩ thakame. Nĩ kĩndũ gĩtagwo diet. Hatirĩ hingo ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ gwĩka exercise. Assuming mũndũ ũrĩa arĩhĩte gym. No ũkorwo ũroka ũkarĩa the normal meal. Okay. So the moment wa decide ni ndĩrenda kũ lose weight, no nginya decide also to change your diet. Okay. Yeah. Na rĩu ya gatatũ ndagĩkwĩra nĩ sex. Kuonana kĩmwe nĩ gũteithagia. Indo icio ithatũ nĩ nginya cikorwo cikiambatana. Cionane. Na no lose weight. No korwo ndũra glow. Yes. Okay. No lose weight. Yes. But he kĩndũ kĩrehaga kũ glow. Tarora kairĩtu gatarĩ kara have sex kena mĩaka 14, 15, 16, 17, 18 kana grow naturally. But harĩa kaukaga gakona ndamũro. Kamenya ngwacĩ ci rungu rwa mĩrĩo. Nĩ kwenjera. Kamenya kĩra tigia kũrugĩra ngima gatingĩrugĩra ngima. Njũria. Ũngĩrora mũirĩtu wa class 8 na nĩ mũirĩtu mũgima. Na ũrore mũirĩtu wa college. Nĩ wonaga akĩglow. Kana no kaigima. Ona ga secondary no kagima. No gwĩci turara kĩwĩtagwo kũglow. Kũglow nĩ gaka ge college. Nĩkĩ? Gakĩwĩnda mũrano. True. Gataĩko nĩ virgin. Ona arĩa me virgin nĩ bado ngothi ciao nĩ icikwĩraga. Nĩ itirĩ na wow, we ũndũ ũcio Ngai arehire nĩ controlaga moods. Let me tell you. He hormone tuciĩtaga dopamine hormone na he ingĩ tũmĩtaga serotonin hormone. Those mood mostly citrigagwo nĩ sex. Yes. Na no wanjie kiumia gĩaku nĩ njĩraga mũndũ. Nĩ wona Sunday. Sunday nĩguo family nyingĩ ikoragwo ciĩ mĩciĩ kana cigĩthiĩte out. Make sure Sunday mũtumia nĩ wahutio. Nĩ wonana nawe kĩmwĩrĩ. Nawe mũthuri nĩ wonana. You start a week. Nĩ wambĩrĩria wiki wega. Yes. Na nĩ ũkarora tu ũkoretwo wĩ busy rĩngĩ ũkorwo wĩ wĩra nja. Arafu Monday wambie mĩhang'o. How is everyone? Niĩ ndĩraigua nogeta nĩ Monday. Nĩguo. Noga nĩkĩra nĩ Monday. Ũkaigua kĩmwĩrĩ kĩu he ũndũ kĩagĩte. But harĩa ũrĩ mĩonera ũkaigua hatirĩ hĩndĩ rĩtara. Ona ũkaigua kena njĩkĩrwo wagĩa nakĩo. No andũ aingĩ monaga ta rĩu nĩ twokire tũkĩdiscuss show ĩyo haha mũno.
Andu ge manjuririe atiri ndagitari tuona ukiaria mathina ma nda mahindi kumbe ni wi nda ona kiona ta thuire kogo ni party ya riri ya talks ona ile tuko tugithondeka mathina ma hinya wa urume ungiuka atia twambire ati wagite hinya wa urume urenda ngwire ni ihindi riho aca ngori ati arthritis yo iha kuria ziti okay ya turauga no wagite hinya wa urume no wambiria ni thina ni ki ukoragwo ukiigua ira ikwira erection yake ti njega kana there's no erection kana ni ara struggle ku maintain kana ku attain erection uthingo tungiaririria uhoro wa mahindi the thing is about the penis and about the erection and about sex about tugeithie riu about tugeithie tutanambiriria ni thengio muno na makira no kuhe kanya kangi tuke guku wa ngugi wa Karanja TV na niguo tuko tukiaria maingi makonaine no gima wa mwiri na hamaritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngioneka mucii munene wa Nairobi barabara wikaine ta Moi Avenue iria yukaga kumiriria G Garden thiini wa nyumba yukaine ta Krishna Mansion second floor room 48 eno Krishna tuko tung'ethanĩire na cioro cia Jivanji ukikora no wakinya one ni cioro cia Jivanji opposite niho nyumba ĩno ĩtagwo Krishna Mansion ikoragwo ikioneka tuko tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu ngina muthenya wa Saturday thikũ icio ithathatũ giuka ni gucemania na ithuĩ na madagitari mara magi tuko twinamo namba cianyu cia thimu namba we ungera gukorwo kiaraniria na ithuĩ kana no ukorwo na kiuria ungera kuni text kana kundumira ndumiriri yaku nguhi namba ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 ngumigana gikuyu gifugu mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja wena namba yo araniria na ithuĩ hena mundu ranyonire haha twina we aranjuria ati ka no wende muone nake kimwiri ngamuria atiri kaini urecia ni ndeikara hau kaitari na hakiri watuithio gutiri undu twendaga guku social media we ni ukigukire maundu maingi muno uguo arona ni mubatie kuona na kimwiri andu no mona maundu maingi we uria turaria we arona undu ungi we riu a concentrate nawe tu ararora uguo akona uguo akona gabica uguo akakuruta nguo kai mutika na ni moralia tondu turaria tari itheru kaga he arume aria acemanagia na muhiki muno haria Jivanji tu gicire nikimekaga hauge wanja-ini aingi tatari kujikinai ati ukora mundu ucio ekomete ikitie guoko muhuko-ini uguo akurutire nguo kwanja ukihituka ndu kwanja kwiritu mwikagira wega biu ru mundu ucio ri njugaga iguru tondu ni tugakiurio andu aria manatharia ru getwo beti ukahara ni arume amatharetie nawe muno kimeciria ni uhingicete ingi no ni ri kimwire tigunjikite ni kimeciria ugo andu matigana horo wa kimeciria na mundu ari nyeki yake ya gwake riu wiga sex is a therapy it is therapeutic na tutathiete hau twatigire ndatiga ni tugacoka no kienjera ni uramakire muno kuigwa horo wa Kona inyanya ici toru ni ndiracietha riu ni ndiracio ni nyonete ta igiri thutha uyu nie kengikwire ndingikara na mwanafunzi atarahatuka ni to tutingika kiganio ringi ndirage gubundithia ni kandi utakibundithitie akiri hindi woka kubundithia wanjirie thie njike assignment gikwira mutumia ena cigana ena inyanya na honestly andu marona tari okwaria ni marakuria ni ona magiokite makaja tokete tu ni undu wa inyanya ni tukwenda guciona na gucihutia kacithiaga atia let me tell you iko ciothe twaragia uhoro wa sex no nginya turore andu aria nomo na no nginya turore andu aria mena thina okay tondu he mundu ena thina nende gucietha no kugia na erection tu ni thina okay urenda ciethe atia ndangihota kana urenda ethe na kiara umenye John ni ociui kugo kiara hatirigo kingimenya haria ni ta ritho ritingimenya cama wa rurimi you are right yes
Nwanyita na ruo rũrĩmĩrĩria waingĩrwo nĩ kahuti ritho ndingĩmenya nĩ waingĩrwo nĩ kĩ nĩ ũrũrũ wa gatomba kau so everything nĩ ĩrĩ test yayo so konaga he andũ angĩ maranjũririe kĩ ndagĩtarĩ nĩ wararire wega mũno wa Kona na nĩ ndĩramakire mũno kũigua ũhoro wa nyamũ icio thutha ũyũ ndirĩ ndaigua atĩrarĩ kiugo kĩgeni ona ithuĩ kiugo kĩu kĩrĩ kĩgeni mũno ona andũ aingĩ mũno makĩgeretie gũcietha he mũndũ anjĩ nyonete inya hinya ũcio nĩ mũgũrũki wa naihenya rĩa thomaga na ihenya Aje atigĩtie inya no nĩ akora kĩrĩa kĩratũma ya gatano ndĩkoneke nĩ harĩa wathi ũreka atĩa ũrathirĩra ndamwe wĩna thĩna wa hinya ũrume wagĩrĩirwo wĩ mũndũrume wĩciethe ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ũgĩkinya kanana kana ya inyanya inyuothe hatirĩ kĩndũ gũtirĩ mũndũ ihĩndĩ rĩrĩa rĩ harĩa rĩrĩ ũndũ ngwĩciria thĩna ũmwe twĩkwo tũkĩrĩ arũme wa mbere no ithuĩ tũĩ nĩ kũingĩra harĩa rĩu gũgĩtindĩka ũrĩkĩtie thabarĩ athuri Agĩkũyũ nĩ makwenda kĩndũ kĩretwo classes nĩwona let me give example na niĩ ndĩ mũirĩtu wa kuma Naikuru na ma village girl You are a village girl? Me, I'm a village girl. Oe Kona inyanya. Na zio Kona nasimenyera village. Ni hode akore harenda ki classes. Classes, yes. Ugitumira. Ria mbere ri, ria twari kuria gicagi ri. Twamenyerete nyamu yetagwo kamithi na thuruari. Na thuruari. Ora rĩu twakinya secondary rĩu nĩ twauma gĩcagi nĩ uma primary ĩrĩa ya gĩcagi rĩu ũroka ũgakora andũ marekĩra baika ũkarigwo atĩ kaika gwĩkĩragwo baika ũkarigwo baika ici nĩ ndũĩ umenya wĩ primary ona tũtiĩkĩraga bra twakire ona tũnyondo tũnini rĩu gũkora nginya cietagwo ingĩ topu ndiũ kana ũgĩte nyamũ cietagwo topu bra ukaigwa he kangĩ getagwo kabei karĩa ka G-string kabei hĩndĩ kwĩna mwana secondary ũngĩkĩra G-string ni sikire kuo marakĩenda gũtũtica ithuĩ secondary tumĩte icagi arutĩte kũ ũroka we kĩhana gĩkatapira kana kĩandarũa kuma hau rĩ tume niĩ ndoe kwenjwo tũtiwe nguo haki kuoha njuĩrĩ rĩu ndenda gũkuonia ũrĩa classes cigĩũkaga atĩ ũmũthĩ nĩ beti arehaka makeup thiĩ village girl njĩre ũkũmũkora na ndangĩhaka makeup rĩu mũirĩtu ũrĩa nĩguo oke Nairobi rĩ hetũ classes arenda gũka agĩthomaga akĩmenya niĩ no ndige gwĩkĩra nguo my mom warĩ wa nguo ndaihu cia mabiriri rĩu nĩ rĩrĩa thĩna warĩ mũnene twarĩ gĩtambaya enda gũkũheka rũga nĩguo tũke classes mũhunjia ũrĩa etagwo mũgendi nĩ pastor wao rĩ mami akona tũtambaya tũingĩ mũhuko etagwo mũgendi mũgendi oka tũkaneyo kĩtoo tũtingĩgeithia mũgendi tũtarĩ gĩtambaya mũtarĩ na gĩtambaya rĩu ndagima nĩ twagĩkĩra nguo cia mabiriri niĩ ndakinya secondary ndiamĩkĩrire rĩngĩ no ndirĩ harĩ niĩ nĩ ũrimũ hĩndĩ ĩyo nĩ wekagĩra thuruarĩ aringo ĩyo naye kawaki ego ndĩrandĩkire yakwa Facebook atĩ thikũ ici ndĩraga gwĩkĩra ti kwaga nĩ kwenda no kũraigo twagaga nĩ kwaga nĩguo you are right nĩ ndirikana nĩ ngwenda kwarĩria arimũ watũma njoke arimũ matũroragĩra thurarĩ kĩ tarũ nĩ nyonia message gũthiĩ rĩrĩ social media mwarimũ ũraconoria tũirutu twĩrĩ twa nyina ũmwe nĩ gũkorwo tũtarĩ na thuruarĩ nĩ thĩna. That was very bad. Ona niĩ ndikũheana example nacio ndĩraheana na ndoria kĩũria kĩu in fact mwarimũ ndagĩrĩirwo ona thikũ ici andũ kairĩtu magacamatia nĩ tũramenya nginya kwĩna lesbianism ona tũtiramenya ona aya kana no makorwo rĩu niĩ rĩu thaa ici ingĩkorwo ndĩ primary ndingĩtĩkĩra nyonwo ndirikanaga ndiarĩ ndwarĩ na thuruarĩ ũkĩrwo atĩa kwarĩ mũthenya wa kũrorwo ũtheru na ti atĩ njagire gwĩkĩra nĩkĩ ndĩrakahũrire karaga kũma kaicagi twarĩ cigana na wagũragĩrwo ta igĩrĩ igagũtindĩka nĩ kũhota gũgũtindĩka wiki ng'ima ngĩrwo Kariũki ndetagwo Kariũki my dad is Kariũki ũkahaha ũguo wĩikare njaga waiga wĩyũnũhe ũguo wĩikare njaga na imwana igũkũ no thiĩ ũgathake Mabrican nguo mĩtigire kũ ndamenya ndĩramĩhũrire ragakoma karaurĩrwo
It was bad because nderirwo atä njoe nguo ĩyo nyani iretu othe arĩa tondũ twagĩtagwo per class. And I remember na ndikarigana. Let me tell you, ũndũ ũrĩa ũngĩka mwana ndariganagĩrwo. Mwana akũraga aũĩ atĩ with my age nĩndaririkana mũtumia ũyũ. No imagine hĩndĩ aikwĩra woe nguo rĩ. Rĩu thurwa rĩrĩa wĩna cio ndũkĩrĩ na nyingĩ mũno. Ona nĩoke ndĩmũne. Ndũciĩkagĩra. Ona nĩatũmire ndĩcimenye thutha ũyũ. Thiaga ũguo gĩcicio-inĩ ngerora atĩ rĩu ndĩna nguo free kana ngo rĩu nĩ ndikwĩra niĩ ndikara na tairo bedroom ngũragia nĩ yake ngĩona itarĩ arabu ngaririkana rĩrĩa nderirwo njoe nguo ndĩmonie atĩ nduĩke bunzo kwa wengine na ngĩingatwo ndigũingatwo na thebora-inĩ ngĩrwo njũke na mũciari kĩndũ kĩa mbere wakora mũciari bagũkũhũra nĩ kũmũconorithia tondũ thurwa rĩkĩrĩ ho ũgakĩmũre gũtiraurire ndĩramĩanĩka ũregire gwĩkĩra yũmĩre mwĩrĩ nĩkĩ rĩu ningĩ rũgano rũkambĩrĩria hau ũguo gũkaga classes kũrĩa nĩ wagi watũmaga search life tũkorwo nayo but thaa ici rĩ ona arũme arĩa mambire kũ have sex rĩ mambire marĩ anake anini mũno at the age of 17 kwambata mũndũ aigua atarĩ gũthuguma arathuguma rĩu nĩ atwĩkire ũkero thuguma kũu nona nĩ atwĩkire mũthuri na ũrĩa ekaga na mĩaka 17 rĩ tiguo angĩka rĩu kagina thaa aca wagĩrĩirwo gũkorwo ũgathiĩ ũgĩkũraga okay I understand now tũgĩthiaga na fashion tarĩu ndona irinda cia mabiri nĩ icokete ya design no ngerie mũirĩtu ta niĩ njĩkĩre icio cia mabini ndona nĩ cia mami cia mũgendi ithuĩ tũwe gwĩkĩra tũkuo nguhĩ iratũ high heel hey got dreadlocks mũndũ angĩakũnena ndĩrona mona nawe ũhana mang'a thikũ ciumĩte ta there's a fashion ndĩrenda gũkuonia so no nginya tũthiĩ na trends rĩu na andũ aya rĩ mathiaga gũtũma tũ have sex no ũrĩa matwambĩrĩirie kĩambĩrĩria it won't be enjoyable kĩndũ gĩothe nĩ gĩkũraga ũrakũra atĩa ona mũgĩkũyũ akiuga cama wa kĩgwa cokaga kĩ gĩtina ta ina kĩgwa kĩu gĩtarĩ gĩkũrũ gĩgĩcama kĩ gĩthethwa exactly rĩu andũ matũrĩte matuigĩte ithethwa arabu ũcemanie kana ndakwĩra maĩ makũiya ũhĩtie hanini ũguo ũtirirũke wone mũndũ arakũgarũraga ndũgĩcoka kũrĩa ngamũria ngamũne hau uma akakwĩra nĩ kona ya mbere rĩu agĩkorwo itũ maragĩa na thĩna ũmwe wa kwaga kona nĩ kwa kĩndũ gwĩtagwo kũ advance mutumia oke munogu we understand that day ni akwira ni munogu but tomorrow how do you prepare for that night? Yeah, right, because preparation is not from okay ugarure no gukwira ni ngwendaga no corona ni hingo ngwambitie kahinda gakwa that day nawe ni guoroka but kone tuma na good communication ni rioka ngina kurorana ukona ura ndirakurora ukona kamenya ni arenda undu ukona roka kainamirira mbere yaku agathie riko hena ka movement irakwa there's something but if you don't signal anything from the morning we roka hwaini hata ukonjeria ambire kungora tha 8 ni hingo maundu macio marambira saying ni kuga atia maundu ma no nginya mukona movement he mutumia ndana thikiriria augaga ati ona aingi ni mambagiria sex kindu gitagwo bafu he andu maciambagiria riko he andu maciikagira sitting room that is okay that is okay saying this ne kwe andu mangiambiriria kumathiete uguo yes ona he andu makoragwo uguo ngari ni makerana nitucuke hara nyeki ni turirikane ora twekaga by the way ona ha Thika Road hakiriga kugia na jamu nene muno muthuri na mutumia monete ni kwagia jamu muno make tutigeria ha ngari-ini you see ekahinguka bakarigarwo ne bahingukire arafu maundu mani marenda riri na number 2 togira no nginya kugia na connection no nginya tu connect nawe muthio ni hurirwo ni muthuri akijira kihiko na since 2023 mutumia yake ni agire mwana na from gina riu matire mona na muka kimwiri kuma 2016 unfortunately utuko wa muthe kire gitumiria hurire ni ati ni okiria koma no mutumia aroka mena kana kangi maragite thutha uyu riu ni kwega gatagate wa gitanda mutumia mwena uria oka acereirwo to ndarenda ndeto eno nake muthuri ndagukome so atera mutumia anyitwo ni gato muthuri anja gwikamo kumbe ni acaire mutumia okira akinya ni hinde ya kugiriria aja ni njugirire au mutumia ni okirie na akora ni go nyuma almost
na niagietereire ndekie ucio ni mutumia mwega neterera ndekie riu kiuria kira kiratuma ngurire kiungurie ri undu no mo affect tondu hatiri undu ugire na rucine twokira ndona no kunjikia ranjikia ritho no ndararia ndamuria atiriri no mutumi wa wiki oguo niwe who is the cause miake arakuimana agakwira ehe ndana agakwira ona ni arikwiraga ati heigwa mwirite ni marithia kamwe wiki by the way sex ndigukora ati mukirana how many in a week yaguru ni guka it's something that shall come naturally itari na ati gwibanga do you know ando ni mendanagira ngina handu akora ni mariana 30 of course ona handu rungu rwa muti how na rugendo rukenderea so ni tutige gukorwo ati ngoda kuheria eno mind ati no nginya ati let me ask ugia gukoma na muthuri waku ri kana ningi gukoma na muthuri wakwa kana wewe wae gukoma na mutumia waku ri wendaga mutumia ucio eki atia na wewe mutumia ri wendaga muthuri ucio eki atia ni wega kwiuria kiuria kiu itahe muthuri wega kuruta ira handu akaiga atiriri ni athuri ni ngoretwo ngereire hindi ritu muno tondu mutumia gutuko tukionana nake kimwiri ona tiga ni umuthi hotire kumuita kiroko ndakiruma kamweri ngoretwo na ihinda ritu muno riu ni wira araruta ati ni hotire kumuita rucini imagine niguo nawe undu munene ni oro munene maundu ma ndawira no nginya makoni tuwe yes no na let me tell you and this is the truth if you take it or not karaja igigwa direnda gukoma nawe honestly ni feel ni cia kushumete harini okay no tukorwo twine muthuri na mutumia but feel ni cia kushumire harini tene but ndinde makiko ini ndiri okio na we mundurume no ukorwo nawe rimwe urakora mutumia aragufuci ukorwo nake feel ni ciake ni cieherire hari we reason muthuri ucio ngiumanja akorana na muiritu ri ni makuona na proper me ukenda muno na makiuga moimanja mathia magakena muno na akafiririka njiraga atiriri athuri ni wega rimwe ugaceraga wira wa hare mutumia aku atindaga no make sure ndanakuona urore kana ni akoragwe mukenu ne mucangamuku but the moment yoka gwaku mucio akora ni fu ukarigwo niki kiu mweheririe niki kiu kieherire atirire na gukunda ni mukenu no e gwaku ni fufu ni acenjia wakwa ni mundu murakaru ni mundu na nuona ici thimu kame andu ingi tikwenda makoro makienda guikara ou ni guku avoid I'm just avoiding you ndarienda uhoro waku asa wakinya ni uriri ukoraga andu ni eri no the meki ne thimu-ini tureka ati uriri na thimu ari jo iratuhura kindu ne yaki thimu ndegirwo ukorwo i thimu in fact njira andu twakinya uriri mute your phone hega komagoka ndana cemania nako o higo mwanjia karanja akaura ndekora riria ringi ndaikara ndari kana rucio tutirugite twina cukari kuma rucini nde thaa ici riguo weciria uhurire o hinda ndakiuga ngikene higo ni igwe kana gatatu mwangi ukarengeka no menya disruption yoka ni yoka kaundu kau ni kandigithagia muno na andu no matwire kaundu kau ndikana wanekora nikio ngwira sex ni kigongona in fact it is very sacred but the moment on komanio hari atumaga andu mahitanire ni gongona ya sex aka make sure muthuri hinya wake na ringi mana kahika nini kare kunyitete ya hurirwo afa kabra amani ni ngwagite muno umaku kana woe thimo ara mundu cakwe ni wrong number kana ringi ono uheo rwa cucu wanyu ni akua ukarigwa tikabangia kireko rikie arabu kwira yoro wagi wege na we tu ugithi uthikana tu you know ugoroiga kwira the moment mwathi undu-ini ndone thimu cige kando na to kuiga kando mute that phone tiga kuhoria biu just mute it na ngwire ukoraga mahe mundu agukuhurire ukamenya ni ngome no ni ndego ndio tubodo mwagadi no gakora ringi no wega kuhurira hingo o iyo ingi na ni andu matihitanagia ni irio nyumba na ni ngwirete ciugo icio ri ni niki kingituma ndige marriage yako mani utharia menye wina muhiki ungi hatire kindu na tha ici jikarite ugo twi nawe ati hana iri tu ni maratuka na ni uranyona ni ukunyonete uri hana ati no urarora no urati ndogithiruka uguo ukuona na kiria tukwero haha ri ni ndanjia gutemu no mutumia ni mekaga atumia matwaragwo auti no menye autire ndokuga ati atumia angi ega matigoka no meguka uracemania ku inyuothe muri ega ndotuga ndo gwaku ukora
the moment muraria ha irio ni ciarehwo na ni ugire kwa sakiria murenda umie like a dry fry guku na muthuri ha ciana cikire ha ma ukona kairitu karia kaingira uria gekirite no were ithu tuliaga ritho rimwe riha ha no rarora ndirakurora ona uria go behave igoke gaikare metha haria arafu gatanguke ucio ni ani na kigongona na ni mamenyaga no na iretu ara matare married na makone moka kundu ta guku marora haria marona kapu gicunje kimwe ni gicunje kimwe ni mamenya moka haria hena kapu ni ariki make sure either muthuri we amwende kana nawe ugithi uguo kioro ukona nake ni no icioro cia hoteli titiganaga macenjanagiria hau thimu I tell you ni ngire ndathi kundu na no guku Nairobi guguthi atia ndiari shuguri ni ndiakiwa ndathi bata ni ndo ni mundu mehiuhite kanjira tiriri shika it's my number kindly call me kimura what for I've seen you let's communicate that mundu munini Kenya ndakwa atiri mundu munini I'm like aenda kurumaga kekini Kai gemorora gemoria gemwira no me am married that's my husband akija don't mind did you see my wife he do akoria kana ndoire namba igotinda ngikwenjera ndie mundu ya tindage twirania na mu haria muritungana riu koraga mundu ati ha muthuru akwa reco ndukira oguo amethenge kana he mundu okira kana haria mutumia waku ringi we no anogirio niwe hena mundu me nake oramuona hau he mundu ananjiriria atiriri nie ndingenda single lady he's a married man nie ndingenda mwiretu single either ni mwiretu atahikite kana mwiretu ahikite gatigana na muthuri wake ndamuria niki gitumi ni tondu nui ni ndi married mwiretu arenda ndindage nake 24/7 kindu kia mbere guthukia gwakwa na atumia mathikiriria hau ndamuria akigea muri wendete ki ni nyendete atumia ene o mutumia wene niwe kwenda ngimuria niki akinjira nui mutumia wene kindu kia mbere ni aretigira gwake guthuke ena kindu gia kuruci koguo riri arenda tuonane ni mathaa manini muno ni mundu acoke gwake hwaini na mundu wake nawe wina mundu waku ngamuria ati you mean that ucio ni undu happen ati kwa pengire nake miaka iyo mutumia wene miaka 5 miaka 5 ngamuria what do you mean ni marathandurana ati ona akiwagia aya othe meranaga ati cia gwitu itithandukaga o kwena mwaki ati cia gwitu giagwa moranagio mene ta jinga ngamuria ati riu akwiraga anjiraga ati uria ndimuhutagia muthuri ndangikinya nake na ningamurana mutumia akwa ndendete niwe na miaka ni thiathiete wa mugarura akakwira ndirenda wa muya akaguru ndarenda riu ni nona wewe munini ndahota gukunanga riu ni ngikunaga ora mutumia akwa itangiuna akamuria atiriri riu iguaga hana atia akamwira ati miaka iyo tuigarite kondi iguaga uri hana ngia guteithia na ringi muthuri wa mutumia uyu ndoi maundu ona ere gutire mundu oi gutire mundu oi moranagia atiriri meranaga atiriri ndukana nduhurire message ndukandumire message ndukana hurire thimu ni mari nyumba cia gukomborithia andikagira muthuri atiriri kuna nyumba vacant riu ni amenya ti customer ni madam arenda maranirie na mutumia angekora kwina nyumba na ni oragio ni igwa muthuri wake akirio ka kwina nyumba ya gucia ni customer koguo atumia mororaga hindi yo giothire kibange riu matirakirana riu mati gugibanga na uria kamura ni wa akanjira nie with my age ni ndingenda muhiki already ni na maikaete nake miaka 5 ndio tungitigana na ucio ndinake I look for another married woman Jehova rugo ndagukuonia kihiko he andu mehiko-ine ni ngwirire ati niki kiratuma njage feelings ciaku lizo ndahota ukonde na feelings cia mundu rumeje nawe niki kiratuma wage feelings ciaku gitumi nawe hata uko wena muhiki ki wena muhiki ungeja riu wena feelings cia Jerry no ndo na feelings cia Betty na ni ndina feelings cia Kama no ndina feelings cia Kara cia Karanja ni turi ukaho-ine tugacemania mutumia yakwira uria nogete na ringi ati ndagithondekwo njiraga andu riria wona sex ni anje kure a problem that mitaga a cycle check the root cause na ihenya muno itanathie muno very fast mutumia cia haigwa uria muthuri ni cia na thomithagia but mentally physical whatever ihe mundurume ungi you are right aikitio ni ungi ndimuragia atiri ino ni ndume ndimuragia atiri na no gukuria tondu nie kenge korwo ni twinawe
no nginya ukonjikiri maundu manene mo nikio mwekire hatire no ndaga ciake ithatu nya cia kuinuka nacio kamure icio ithatu no kamunanga goguo kamunanga agathi kuhonia kiria agathi kumbere mutumia ararega gwake ni guku atindire agikiritwo irorua guka kumunira Onda ngienda ona moods icio ndagikorwe nacio riu ri tukirina ni twarangagia muthuri ungi he hotel if you go Mombasa Road there's a good hotel ihando kuingira kabush tuthiete uguo naria twari no tondu twathiete ki group kia wira ri ajuririe atiriri Betty riu guku ingire ni I know the wife ingihengania guku ri angiamba kunjuria ndiramenyeire ku kiuria kirenda njokeria atumia tiga gutwaragwo handu uragie guku wamenyire atia ni giputa mundu off wa muria niki angikigugu agu thiku tureka everything na gugu na mundu wikirio pini oguo ngona ngamwira ndenda guka hoteli iyo tariu he hoteli ndronire njega muri na harungai I'll go and check about it nduri rathie no ndiramionire ndenda guthi kumenya kana na kumona ahutiririo kona inyanya riu so goda kuga atiri maundu magaga cama ni tondu he kiria kirani put off hariwe no he mundu ngiri am okay mutumia ucio ndararega sex tone he kundu kwa hingani kana kundu kwa rwari ena reason feelings cia kuitari na the moment na urona muthuri nake ndari na feelings ciaku he kiria kia muputire off kuriwe na ni oturanagia atiriri niki what is the problem number 1 jira mutumia aba wirore kindu gitagwo utheru kindu kingituma muthuri a put off ni utheru ugikiwa he mutumia urakwa ndethambaga no gwithamba uthio na maguru na wina mai utigire gatagati wa mwiri ungi niki mai wa matukia kumo ungi na maguru ucio ni uguta so utheru niki na number 2 ndakwire mekirire athuri athiku icio urona TikTok yukite arahatuka ugo TikTok akora andu mahana njaga maramwikira ku makimundunducagira hanini fiu ugakora meku ugo maundu oyo na nduna aturaga thimu-inu akenaga uguo ni ahiki ararora akoragwo akirora ati ona mwihurire no thimu ndonete muthuri ungi mutumia ungi mugi muthuri ndari hau nake haha kumbe oyete agekira kamuti gacicio nona twa mutura twanyitana cio thimu kumbe gacicio ge thutha wake ne ona kira muthuri arona uracira nikionaga ne aiki makindunduca ni iria cietagwo gogomi gogomi yusi ni gogomi niki ni rikweyo igwa karanja kaendirokire gufundithia fundithia maundu ni riu rejitikirite guthoma gogomi ri ni andu maraha sex life no ritorenda gutumira ritwa riria riagirirwo gukorwo ririo riu handu we agagukenia mwi live inywe ri riu agakuria urenda ngugarurire atia urenda no mutire handu hamwe wenda kire online akire live ku ni kunyonga maranyonga mundu we mwena uyu ungi moment waingira live ri na nyone no waingira nyingi ukiona Betty ni ingira yara ku watch riu iyo ri ni mundu ria ni arona karanja ni ingira riu akanja gukora enda nguigire style iriku agakunyongere mwena uria yaragwikira tundu tu tuothe mwena uria tagania maguru abati oguo amenyage kwira oguo mutumia akwe haha ikuwikirete tutagwatia tu earphones mutumia arokira arathi arena muthura ati ni ndaruga cai ukira arigwa ati uyo ari aruga cai akanjito ndakwira ukira onywe cai kana ngucine naguo hata ukone rugari wagite niguo tereka atia tiga kwamba kuhura muthito ni wa mukora akiona search issues understand kira kiratuma atuike entertain no yo gigakinya ha niki you are right kuria no gwaku ndere entertain ni wanyita the last thing njende gwira mutumia ri waiga ambe athere guthera ni kindu kiega guthera be smart guthera ni yo kindu kia mbere na gina hygiene yaku atumia ni turora muno kiru gitagwo UTIs iria muno tucirogota kuma cioro ya tuthiaga mekirire ito ya nguye cia thinto ko tugikira njira muno atumia matigekirire the polyester panties ona kaba ikari otari kaba wikire the cotton one to ni hota ko absorb sweat so kora he mutumia turaga era muthu ni ndiro ndina infection na ni we ndehagira hata ko ti muthuri akuroragia o we mwenyewe video ya una hygiene ko ni weratuma ukagia na that recurrent infection number 2 uria wikiraga mwikirire wa nguo tamehe ndo matamaindagi uria gwikira ndamaindagi ndari uhoro ndari njaga ndamaindagi we ni ekire nguo aca muthuri ni arakinogwa akora uria wiki ngurie kiuria
ndenda urore thigari me uniform ni mari uniform na cihana ine ciothe koguo gutiri mundu angiona ni musmart gukira ungi koguo kuria kwendana kwao ri no kiwendo kiama no ti kiwendo tondu ati ni ona wekirite na heka ka video korora ka muthigari ri amba muno ngo yambe na kirwo ucio ti wega uguo no nyende tuke gwi sisters aya kadre they have the same dressing code ako hage tabaya nguo njega ona matiikagira makeup na matio ona ndwara matihakaga rangi tondu uguo ni witikio wake we woke woya gikuo gitahana wekira ona nie ngionaga sister ngona maria thaka muno nginya ngaigua titiga riu no uria ndaganire tiara wamenyire ngwaciri kwenjera he wiro nie no nyende good no nyende orengi na aithiramu no kono he maundu mekaga ari can you see their dressing gutire competition ni ndira mutumia tiga wikira tabeti but no wikira ndu ungikenia mundu waku menya dressing code yake iko giaku in fact ni ndikira ni tondu ndoka hari kama ngwa gwita kama karanja kama ni ari o ku thiini kama ni twakugeithia Ngai agwike wega kill me ndirekira ni tondu riri ona ngiuma ore muthuri wakwa ni akwigwa atiri ona tugethi kunyuga cai nyarera aratake this is my wife when ona muthuri wakwa wika introduction kura muradi kana kura ino ni family yako this a difference between ni wandu wakwa na thuri matige kwira andu aratake ani andu akwa use a courteous word this is my wife ona ukimwita maundu maingi ora mwira andu akwa ariku ni andu ingi introduce your wife, this is my children na ningena yoria pastor mako make introduce their wife na to hara mahuje from a different mu pastor to kumaka ni I came with my wife. Yes, I came. Janet, say hi. Kaura kani na thaki tondu mutumi ucio ni atuika recognize kura murate geithia mama yago wakwa how ti hega no ikio kira koni atia ona mucie gutire ratha when you see that my wife irakone even that family hena ka romance thing maundu macio ni mutwagite the last thing atumia ni metikire gucoka riko athuri ni maraigwa taru gukorona marathi ko iretu aya ngine icio rona ngurie thiko cia athuri ni mararega muno guthii kindu gitagwo rojini marathi ciretwo atia Airbnb ni gitumi ni makwirugira kana BNB ni niguo negetha ona kaiki kuone kagithiuruka kuu gakiruga no mwitia wa nyama ni uyu no gwaku gutina tigwo nyama ona racira gekirite ki na marieri rira mutigitwo nyumba mwina mutumia waku ri what do you do ukage na kidera ati ndathi kuruga cai na ndera as long as yana itire kuo he maundu tagirwo ko kikunika eke mugathi atindi akiona indo mahomba girona hoteli ino ri ina miti tofauti na ni ngemie wega kana tiguo niguo he mahua mari athuri ithu twi mahua na turogo twi mahua ma athuri mariku ihua riu rihana ate ni umenyete meri uri ikarite ni umenyete kana ina branches ni aha nwanyita ni wonete kana ina matunda ni nwanyita he maundu macio mega mare majuicaga maundu muthuri aigwa wiru akura ate ndakwira keho cuka ungiona muthuri akura weyo ni wiru igwa na rĩrĩa ndakwĩrire mauga atĩ Ngai ici no ciakwa nĩ tondũ nawe nĩũkĩhotete kwĩiga wega muthuri na nĩ wega ũkagĩa na muthuri jiras na nĩ wega nawe mutumia ũkagĩa na mutumia jiras korwo ndirĩ na wĩiru nawe rĩ ndũthiĩ na atumia othe arĩa ũrenda but mutumia eka wĩiru nĩ iguaga gĩgũbaitĩra na no wĩkĩre ũndũ ngũrĩ ai ndinaigua wekĩra wega wĩ mũndũ wĩ opposite nake muthuri akwa ndũnekĩra wega nĩ tũcoke he sex Kona inyanya ukinyetie riu ri kona inyanya thindi akwira riu ni nyonete igiri ati igiri ni arauga ati atoni uracionire riu ri no uguo kutina maundu maingi ndakuri icio uromenyeire ni akibaya andikire oro guku andu iri estate akarigwo he singeni no na sex sex ya bagi umuthi rathomithia wega compost kahora sex ri ya bagirira kindu gitagwo no nginya make sure mutumia waku ni wete gutire gutengera
urathie ko ne kumurathi kamurathi gutwika jeshi the following day ko ni guthiaga ko ure ndukie wira omwe coke wotonaga iria riendaga tu ihugure uguo onere itika ndika wana no by the way o hinde weciria uthio gwekinya na hau ukaigwa nä itekire no guo mwire witu hana okay the moment wa change mentality ondu uri gwikaga muthuri akahora na mutumia akahora so the moment tuoka ri amba wambie maundu maria na ni hoka to story na to story twega ri ririkanagia itundu turia wana ririkana ni ndirikanagia higo twathiete handu ri mundu gigiuka kihagite ngimwira anjurire ati kithuri ki waiguire atia no waiguire githuri ki na giakwa kihana tukerana atirira tiga wana nona wana ucio wambia handu arenda tuthie higo gikora he message ukoro tumiru nona ici message tiga guka negative higo meno nyamu ndigo githura to kamera twigitanaga kuria icio no maraire gwikatira gutumi aca kamura atiriri we ni onaga utumagiro tu message no cia kwali nducokagia in a decent way mwe hari tugire etutira matariri ora magiro ni gwithamba umera street ora meria mundu agiro ni gwithamba kaute guo papa moja kwa moja na turana na gutire kweo hata tauro no wikare ora ngai agwikiria ati niko muthuri onere mahua mama ona itura ria mwene mburi kuma hau ri woka urire ho do you do ukaga tu the man ira ndirakwirire agukoma kifo cha mende you can't feel the corner itawo missionary let me tell you the missionary the corners are hidden mundu ria thiaga na ithu tukona ngari twiragwo twakwiriria handu ekora to tiuramona wiragwo 30 kilomita per hour wero slow down niki tondu hako he na black spot urahiuha niki kona ini kona no nginya thie kahora kindu kia mbere njira mutumia igirira muthuri kuguru amuigirire ku kamukomaga atia kana mwirire muikaraga atia ni ndona muigirire uguo mate wona muthura kunere to kuigira maguru kana we ni wewerete kumugira kuguru riria kuigira kuguru ri he handu guoko gwaku kwamenya kurendekana guthie okay mutakire kuria muraria iti kuria muraria na ti kanitha na hala niho rimenyera ka mutumio ni mugunyu when you feel she's dry you are supposed to do something mutumia higo ciothe e dry in fact rather than we get entertained ni pain to igua no ugioka when I'm dry na nikionaga rape to meta rape ni tondu ni kindu watwika forced do you know how me marriage ni na kira meka ni ku rape mathuri maturite maripete ati ni ndakorora nape ojera ka dio kire na mai mangihehia uguo ni uru ngai ni atuhete mai naturally that fluid ile tuma mutumia wetu ru koraga tondu woka papa pale uratumira mata why uratumira maguta why mutumia naturally mwiri wake ni kwe lubricate kumanisha the moment we muthuri na nyithikiriri ha wega karaja because men they do that rira we muthuri urakora ati nyuratie kuhutia mutumia waku na ni uingirie kora ni we dry wagiro ne kuma o make sure mutumia waku almost wambe muharirie na gutire mundu ataririri uria ngeaga mburi ya gwake he mundu angeaga na guita he mundu angeaga na gurenga ko ngiuringaga ithanwa he mundu ahagiriri handu mburi ikagucio ruwa he ange ni guthika wita ni kuruta na kahiu understand how you mburi yaku rio mengeaga we menyo mengeaga number 2 ndiraga mundu the moment mundu me waigo yaku gutururira uma aratumire mutumia amenye araka okire arakora kumbe ne gukama arakama the moment you are almost orgasm uma reason ukimenya ipartner waku takinyite wagikinya mbere yake na ringi we wi uria ndungihota gucoka then njugaga the moment wa umari ni tumaga mwiri waku ukahana ta wahutio ni ruo kadogo no gutiro huo kariera kau kanja na ikahana mbegure ta cia kate ta cia thituka ndirakwire kigo kimotesese ndenda aki iyo ndenda na no amba kumigia hawa umari ni amba kariki ndiuma ndekie ya maka kuma huo uguo riu ni gukoro ukirikia na ni wonaga ati he mundu akwira ni akwo even 30 minutes sex is as much as you can depend how you enjoy sex in there even more than an hour depending depending no ura enjoy hekero tota premature ejaculation premature ni kwa mundu mi ngira na ndani ni te ndagika ndano
nikio kugwita guterema mutumia niko merago nurahaka mundu giko kio ona giko ti muno ta guterema you know hado naterema ni hado you are not ndwifangite wikara ho but ndungikoni wifangite uke uninire ndagika icio mutumia wathi wa mutumia umakuraihu ndirakora mai mama komba kiuma kuria kona nyanya magithungukaga tora biblia yugite ati agitiririo maguta magiuka nderu-ini maikurukite so kuguo the no nginya gutenderwo ruwe ni woka wa the moment warikia wage na ejaculation ri ni ngukura gwatuika more slippery na the more the area is slippery the more ona muthuri atangikorwo na go feel na nikiona ejaculation yendaga muico irikirerie niko gaturu toro kohoro ari ocuragiria no ni gwenda turore mundu murwaru tondu haha he andu turariria maundu macio mothe no mende no ndangihota gukinya hau kindu kia mbere athuri ni marwarire but matiendaga guthi thibitari do you know thaici ndireriria atumia handu turari no nginya wikarage gwithakaga na mbegu cia muthuri waku wene wehutagia ni he mario ni turi tumagiriithwe turi example tondu turi o na twina family ukora mutumia na ndangikuhutia uguo wona ora we na nderu njega ndangikuhutia athake na nderu taici ndangihutia muthuri wake akiharaigwe kiarore giko gikinyoroku na kiria akihutia kigwara ikihana yes ni wanyita reason he athuri maragia problem mundu wake ni akura ati ni kindu na tora ibangingo kumbe ni ngoitero ni ngoitera uma mundu athaka na nyondo cia mutumia acihutia ne kuigua hena ngorani na wathuri mahutia nyondo biu nyondo ne hutio kuhutio niki kuna mundu ni ngenagio ni mwiritu ucio ainire nyondo yako maguta ni arutire wire bor mwega muno ni hako ki maguta ni litaruiga no lewa mutumia ko kamuthatha yogo ukamuhaka maguta because the moment urahutia mutumia ri if there is any abnormality ni ukomenya ai ni ukomranda ndaigwa ta hena ka wimbo ni urorecoka hau ro mutumia athia akirora ora tumonagia the moment urarora kurora kana nyondo ina wimbo akaigwa na ni mahena wimbo ange matioi arathiriria ngina nyondo irekire ni cancer na doi na tumenyaga through those to fani ukathi ukahutia ugo muthuri guza uzito pima weight ati na ndaigwa ta hena wimbo one athuri ngine maragia thina twitaga hydrocell na hydrocell ni mai mathia makeyumba gatagate wa mbegu na muhuko wa mbegu between the testes and the scrotum na depending on ria yombete mundu rumeri mbegu iria ndegirwo ko ina urugari excess na nikiona the moment kwagia rugari ri mbegu icio nikiciekaga ni gukundea ni kurekereria the moment kwagia heo igashrink iria kwina mai mara ni mahiu marathukia function ya mbegu iria na tuga wira wa mbegu ni the function kana wira wa testis ni meri ni producer nya mutumita testosterone hormone tumita it's major sex hormone number 2 ni wethondeka nya mutitaga sperms mai mara me hali mbegu no ni kota guthondekera mai mbegu wega ino turuga ni wera thondeka nya mutura meta testosterone hormone ni guthondeka teriria tugaga testosterone ndendaga inegene so the moment mara me hali ukora muthuri ucio ndari na hinya ukora mutumia uyu nere gwati muthuri wako ni arauma nja na rikite roima kuma nja muthuri ucio na kawathe na nikio ukoraga the moment athuri moka na thina tuwitaga erectile dysfunction we ndagitari mwega ni atie kwamba gukuhe dawa ni wega kwamba kumenya kindu gwitaga the primary problem no what is the problem todo number 1 muthuri na kwa na thina turawita no testosterone levels iracungiriria muthuri wa kwagwa thimara number 2 muthuri na agena thina ucio ndakora wa hydrocell macio ni mai mara impair kindu twitaga testosterone production he andu agi magia thina twitaga okitis hydrocell is not an infection kana irehetwo ni infection iyo kana kindu gitagwo fluid imbalance no ino turamita okitis irehagwo ni tondu wa kindu turagita infection last week ni turarore ure infection iroka no yoke kugera through the vertical and the horizontal tigira through the horizontal you come to the testis itself now ni bego ya bagi atia kuiba
the mbegu ĩrĩa yaimba nĩ tondũ nĩ ũgĩte okitis kĩndũ kĩa mbere production ĩno ya hormone nĩ gũcoka thĩ production ya mbegu nĩ gũcoka thĩ nĩ ũrugaga atĩ niĩ ndĩigua nĩ mwendete gwĩtĩa mũno athuri atĩ niĩ njitaga rita ũcio na gaciko kanini ka mwana ndangĩona kĩndũ na nĩ horaigire kĩũria rĩngĩ tũrarĩ cio tũrorire atĩ nĩkĩ athuri ũrakinya handũ mbegu ciume agacitĩrĩra thũngĩ ya mathugu some men they have retrograde ejaculation the other thing magiaga nĩ thĩna twĩtaga varicocele so there's a difference between hydrocele neno twamĩta varicocele varicocele nĩ mĩkiĩ ĩrĩa ĩcapũragĩra mbegu ici thakame ĩgĩaga na wĩimbo na hau ĩngĩaga kũrorwo wega mũndũ nagĩa na thĩna twĩtaga ischemia there's no blood supply to the testes nĩ ũkĩrũgama kĩega Aiko gutikire thakame rathiĩ kuo. Ona tigo andũ angĩ makora ndakora nĩ kĩndũ na mbegũ ciakwa cikĩira. Ũngĩatha thakame that cell nĩ gũkwekuaga. Na mũico kĩa tũka nĩ tũke tũng'oe kĩrĩa transformer tondũ ngikara kĩndũ gĩkuo thĩinĩ. Yeah, right, yes. The other thing nĩ kĩndũ gĩtagwo if there is a poor blood supply. Ndakura rĩrĩa athuri nĩ marenda make exercise. Let me tell you, na gwari rĩgĩ kwĩ gitũ to nĩ kĩranjũ thũ andũ angĩ nĩ maraigua rũthio na magoka. Nĩ atĩ nĩ twaregire gwĩkithia mazoezi mĩĩrĩ witũ. Niĩ ndikwĩra andũ mathiĩ gym. Harĩa wĩikaraga kana kũrĩa you can walk. No walk. Na ona kana wethe rope. Ũrũgaruge nyũmba. Heaga andũ akĩrĩ andũ metagwo atĩa the drivers, the truck drivers acio nĩo ndĩmeraga magũre rope. Ũmenya mũndũ ũrĩa arerora njĩrirwo ngũkorwo ngiuma Mombatha harĩa ngũkorwo ngĩrũgamĩra nĩ maĩ mahiũ ngamũra warũgamia ngari yaku maĩ mahiũ kamũira ũthiĩ ũrĩa oya karupu ĩkakĩ ũrũgaruge exercise acio nĩo magiagwo nĩ mathĩna ma mĩgongo nĩ gũtinda ikarĩte thĩ wĩ rĩngĩ wĩ mũtumia wakora ndũrĩ mathaa ma gũthiĩ gym. Number 1 ona ũkĩraga andũ ayo horo wa kamũkwa he mũndũ ũngĩmwĩra awe kamũkwa nena thĩna wa maru. So kĩndũ kĩa mbere ndĩmeraga mũno walking is the best therapy. Make a routine at least 3 km in a day. 3 km nĩ njega. Nĩ gũkorwo ũbanĩte good calories. Ona njĩra mũrutani ndũ na tũgĩthiĩ gym. Tambia gym karanja ũnjĩre atĩrĩ ũrĩiguaga ona ũgĩũka wĩra he ũndũ ũraigua mwĩrĩ ũcio nĩ ũhingũkire. Nĩ ũhingũkĩte. Ngari ĩngĩ ya gwĩkwo service ũigwe kĩambata handũ nĩ ĩraigua nĩ ĩranoga nĩ ũraigua nĩ ĩrevuta mũno no ngari ĩkĩtwo service gĩkari ũkĩigua no kũgucia kĩragucia nĩ gũthiĩ kĩrathi to nginya ũkorwo na ngari nene nĩguo yambate kĩrĩma ĩno yaku service ũramĩima na nĩkĩo niĩ ngoranaga na ngari ũgakora ngari nĩ ĩraruta ndogo jamu ino karigwo mũndũ nĩ service atekĩte ukamenya nĩ service atekĩte nĩ ciatigire gũtoga oho noguo mĩrĩ itũ ĩratoga no ũrĩa ũtarona ndogo you are right no ũrĩa ũtarona ndogo na ndogo ũrĩa ũmĩonera ũrĩrĩ ũrathika to performance yathi harĩa gũtikĩrĩ ũrathika muoguo kaigwa mũthuri ũcio acaire arauga nginya mbu akoreke twambe tũhũmũ ketwambe ndĩngũkua nake betinya akorwo ũmũkara na ngũ nĩ atĩa wĩkĩte kubafu koguo nĩ kĩndũ kĩmwe na batu athuri metĩkĩre kũrĩa wega niĩ njĩraga athuri atĩ niĩ ndũngĩthũkũmĩra family yaku na we ndũreyenda niĩ ngwĩra kĩndũ kĩmwe na niĩ that's me karanja niĩ ndingĩthũkũma na niĩ ngo ndiramba kũrĩa ciana icio ciretere ndĩcihe who knows ngakua mbere yao nti mũndũ ũĩ mũthuri atĩ nĩ atumia nĩ hinya ũkore atumia na wĩinũke icagi mũtumia gũra kanyama gakarugĩrwo mũciĩ no mũthuri mũgĩ amba kũrĩra gake kambe agacoka akainũkia kangĩ cio nĩ mũthuri sawa mũthuri ũcio sawa ona ngĩthi harĩa heo tũtatũ ena kanuthu mwe ena gawe kota gũthondeka mbegũ mbegũ ici irenda gĩtuga mbegũ is a protein so you need to take a lot of protein tuona andũ menda kũ build muscle meragwo take proteins kĩrĩa gĩtheri na mboco arabu hwainĩ ũrugĩrwo mũkimo arabu ranji rũcio kaheo mũcere mũthuri ũcio ruta rĩera nĩ ndagĩka icio no na thuri mũndũ ũrarĩa wega niĩ njĩraga mũndũ gũsĩva nĩ matigari manda ona mũkũ nĩ ũtonga nĩ matigari manda he andũ me mbeca but I tell you they don't eat well they don't mind rũcinĩ nĩ kamũgate na cai what is that mugate you know mugate bofu nderorwa bofu kana mandathi na cai kana ndũcigwete iria cirĩagwo mandathi ũkarengio kana rĩngĩ mũndũ nĩ arĩa kagumu ũthiĩre mathaa merĩ marutha
na rĩgo beti nĩ arĩire wega rũrĩ kora atirĩrĩ we nĩ ũratinia mwaki mbere yakwa na kiko kiu ore nĩ atuĩka moodless uthia maita merĩ matatũ kamenya mũndũ waku ũrĩa akoragwo ũkanjia gũkata mwaki ũrakĩmenya ndaragũkinya kamenya uti kũndũ arĩ gũtwara. So that's the thing. Rĩu mathĩna maya mothe inyuĩ nĩ mũthondekaga athuri aya mangĩũka kũrĩa thibitarĩ nĩ mũkũhota gũthondeka maũndũ mau? Na nĩkĩo ngwĩra moka rĩ kĩndũ kĩa mbere to gũthondeka nĩ patient kana mũthuri oka ambe kũithimi na njĩre mũthuri arathikire handũ harĩa ũthiaga na matige gũthiĩ over the counter mũni athi thibitarĩ harĩa ũrakora ndagĩtarĩ over the counter acio nĩ pharmacist ũrĩa tu harĩa arute wĩra wa kwendia ndawa no korwo wathiĩ na prescribed hau nĩ agũkwenderia tondũ rĩndĩ nĩ ũmenyire thĩna waku thiĩ ũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma hinya wakwa ũcoke thĩ kana wathi wakwa ũcoke thĩ ndakwa kumbe ndagire na maĩ na ti maĩ rĩngĩ aramai kana rĩgo no kanyamũ kanini kaigũ no ti ũndũ ũramwĩkĩra meciria no korwo nĩ thĩna. Number 2 athuri aya nĩ marakinya handũ njĩra ya athuri a kuma mĩaka 40 from the age of 40 to 100 or above 100 nĩ wega ũthimagĩrwo kĩndũ gĩtagwo mũthiũri kana prostate. Andũ aya no me thĩna wa prostate no amwe magĩa thĩna wa hinya koguo we ũroka nĩ tondũ wĩna thĩna wa hinya no kĩrĩa kĩragũtha hinya waku nĩ mũthiũri. Causes nĩ nyingĩ. Do you know thĩna wa gũthondeka kwaga hinya waku thĩna nĩ tondũ waka wĩna thĩna tuga wa maĩ wĩ mbegũ-inĩ na woka nĩ tondũ wa thĩna wa hinya tũtikwamba gũthondeka hinya twambe tweherie maĩ marĩ maĩ maya either through surgery we or through treatment we mũthuri ũyũ kana prostate nĩ nyibu tiga kwamba na hinya amba ũthondeke kĩ prostate tondũ nĩ ĩra affect kĩ ũyũ so andũ aingĩ makorwo magĩthondekwo arenda kuona tu have sex no ndĩramenya the primary problem ĩrĩa ĩracũngĩrĩria mũndũ ũcio nĩ ndakũra nĩ mathiaga tũgakorwo tũkĩrora how is the testosterone if the testosterone is low automatically nĩ kũbatara kũboostwo you see you're right no andũ mendaga kuona atĩrĩrĩ ndĩmeraga penis nĩ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ penis nĩ kĩga kĩhana guoko kũrĩkũ guoko gũkũ kĩheagwo wĩra weka atĩa woneka koguo the moment kĩga gĩkĩ kĩratũma nĩ tondũ process nĩ njimu mwĩrĩ ũndũ ũgũgĩũkĩra nĩkĩ ngoya example na andũ a stroke mũndũ wa stroke tondũ my dad anagũthwo nĩ stroke rĩ ũngĩmũrĩa thimũ ĩno ĩ before mĩkinyĩre ainainĩte ona enayo ũrona arabategekaga ona nĩ kũgwa mũndũ wa stroke ndũmũihũragĩria cai gĩkombe tondũ rĩkinya kanua wĩ nuthu nĩ kwĩka atĩa nĩ gũitĩka thĩ reason because is nerve impairment nerve nĩcio cituĩkĩte affected yahota gũkorwo mũthuri ũyũ aroka nĩ tondũ nĩ araga hinya wa ũrũme nĩ tondũ nĩ agĩte na thĩna wa kĩrĩa tũreta nerve disorder neuropathy twakwĩrire last week ũgĩtinda ũkĩheo ndawa cia testosterone nĩkĩ na testosterone ndĩrĩ na thĩna let me say this andũ arĩa ũkoraga makoragwo mena thĩna wa kwaga hinya wa ũrũme na mũndũ ũcio nĩ athiaga thibitarĩ na agathondekwo na akainũka na ndawa no anua ndawa akora hatirĩ change ndĩ nayo reason waheo kĩrĩa gĩtagwo right medication but for the long diagnosis kĩo kĩonyite wathimwo kĩ wakaja ndũrĩ hinya wa ndawa ndakora nĩ hinya miaka yaku nĩ ĩtĩkĩrĩtie wĩna prostate acio miaka yako ĩ 50 kwambata kama ona Ngai nĩ akũhete hinya mũno nĩ ũgũthĩte mĩaka ĩngĩ thate ũrĩaga kĩndũ kĩu koguo kĩrĩa ndĩrenda nĩ gũkũ-boost what am I boosting ĩrwo kĩrĩa kĩratũma hinya waku ũcoke thĩ nĩ ABCD koguo kĩrĩa tũrathondeka is not about the issue ya kwaga hinya these are cause twambe to rule out kĩ thĩna ũyũ let me give an example na mũtumia araga ciana mutumia ũcio akwĩraga atĩ ndĩraga kuohanda nĩkĩ na ndĩ na kahinda ka mweri ti kahinda gatũmaga wohe wĩna the gynecological area kana ya mũtumia nĩ koragwo na disorders nyingĩ mũno icio yũngĩũka nĩ tondũ wĩna ovarian cyst yũngĩũka nĩ tondũ wĩna nyamũ twĩtaga fibroid wahota gũka nĩ tondũ wĩna tubal blockage period ndĩragiria period tubal blockage kana ndĩragiria period ciũke no ũrenda kuga atĩrĩrĩ ũraga kuhanda na wĩna period thiĩ wambe ũrorwo kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kwaga kuhanda andũ aingĩ nĩ gũkoraga kwa niĩ nyuĩte ndawa kamũra ũhũrĩtwo mbica ĩrĩkũ nĩ ndahetwo ndawa no ndiahũrirwo mbica igua ũrathondekwo kĩ that's a question tondũ no nginya tumenye you have hormonal imbalance ĩrĩa ĩracũngĩrĩria kwaga nĩ example ndĩraheana na atumia tondũ macio nĩ ciũria tũragio mũno ndagĩtarĩ niĩ njikarĩte kĩikore mĩaka ĩtano ndirĩ mwana wĩkĩtwo gĩthimi kĩrĩkũ ndirĩ ndekwo no nĩ heagwo ndawa ona heagwo tũtũ twĩtagwo tũ family planning
ti hormone nĩ gĩthimi gĩtagwo hormonal profile twĩkaga kia kurora kana wĩna hormonal imbalance no wathi thibitarĩ wathimirwo hatirĩ kĩndũ waheo tũtawa twa family ũkĩrwo ko balance kĩ hormone aba wĩko hormonal profile we see if there is an imbalance thiũrũrũ ĩno twamĩta pelvic ultrasound we see if there is a tubal blockage there is a ovarian cyst there is cyst twĩtaga polyps kwĩna ĩno twamĩta fibroid and the rest I had a minute and again to endometriosis. So what is the cause of infertility? So in simple terms, before you get to medication hiyo the boy ko test. Nigetha thina we identify nigetha tuki wa guthondekwo. Na ya kanywa dawa. Kwanyu thibitarĩ nĩ mwĩkaga maũndũ mau mothe. That's what we do. Tutingĩ guthondeka. Na arĩa nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera amwe. Tutingĩ guthondeka. Rĩu kĩrĩa andũ namba yaku harĩa mũndũ kwenda gũka kũrĩa ũmothe tukinyie hau but I have ndamenya atĩrĩrĩ ũmothe ndathoma atĩrĩrĩ wa mbere mũndũ nĩ abatie kwĩyenda. Number 2 you need to take care mwĩrĩ waku. Number 3 nĩ mũbatie ku understand mwendwa waku na ũmenye nĩkĩ kĩmũkenagia. Gatatũ take time. Ya kana guikara mukiroranagira. Number 5 aikorwo wina thina thi uthimirwo thina waku nigetha umenyeke ni thina uri kureka ati nigetha hote gutirito maundu maya mothe tondu no tuke tukwire maundu maingi muno mothe fati gukena na gukena na hinya ucio ukorwo nduri naguo kana ukorwo wina thina urigwa tukiaria haha ukarigwo riu ri twaciona ciothe Kona nunwe ujirite wonete cigana ndaga kwenderea tondu ndendo na eroreri matwiri atiriri wonete cigana na korwo wina thina niho kumenya atiriri na nimo ni ndota ndikorwo ndina thina nikita nemwe ni tugithio na mbere na gucietha ketwambe tucietha. So thank you so much Dr. Betty ni tondu wa gwitika I like the way you are explaining it nigetha mwirori akamenya atiriri aikorwo na thina fulani nikemenya ni thina uriku ndiratirito tondu kwenda ndingi muno atari stories jamba haha ndike twambe tutiti thina then soke tukeri wukene riu ugethe kona ukiri muhanu riu ndungietha kona uta kiari haria ndigetha mundu ngenda gukuona mundu ngenda gukwariria ngigukora kuna ni twakena. Thank you so much for even availing yourself nigetha uke tuthomithia andu aya makome na information no horo ucio ni gukorwo wi mwega ni ngatho muno ngugucokeria no kuhe kanya kangi thank you ngo tuke twaririe eroreria itu nawe mwiroreri wakenio ni maundu maria twaria na ringi watu uko wina kiuria no ende ukorwo kiaraniria na ithwe ndikumuhe namba cia thimu hata ukorwo na kire no unyandikire message kana unyandikire mwena wa WhatsApp kana uhure thimu namba citu cia thimu ni 07 24 200 207 namba ni 07 24 200 kana niyo tugaga ni 07 24 200 700 ara magira gutucerera tuko tukioneka muci munene wa Nairobi barabara yukene ta Moi Avenue ira yuka igakumiriria Jivanji Garden tuko tu haria Jivanji kung'ethanira na kiwanja giki thiini wa nyumba yuikaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 48 tuko tukioneka gorofa ya keri room 48 kuma Monday gina Saturday tukushitha tugioka nigucemania na ithui ni ngatho. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much daktari. Asante sana. No tuguthio na mbere na gucietha kona nigetha maundu makorwo memega. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manya muno ucio tagwo Dr. Betty ugithie YouTube na Twitter na Instagram na kundu kure kugo ni Dr. Betty follow up nigetha uhote gukorwo ukimingo nake no muri kire giothe genda gukorwo kimuria na namba cia thimu ni tugwikire hau nigetha wikare ukimuhuragira na maundu mothe ni mekwagira andu metagwo phone prince marakwen hindi ria kure gucenjia thimu yaku ikorwo hau na thimu yaku ni cokete thani kwenda kume boost nigetha upgrade thimu yaku wathi gwa phone prince ni mekunengira thimu njeru nigetha ukorwo wina thimu njeru waima hau ugo eko thimu yaku ina thina itha ni abatara diagnosis te turerwa haha mouthpiece earpiece ni rikitie guthuka wathi twina kindu gitagwo phone kia nigetha gutigira ati we urathie na mbere ukorwo gutura thimu yaku twamirora na njira njega tegena ihenya ugure speaker cia bluetooth tablet cia ciana wathi gwa phone prince rikane yo kambuni ya mbere Regit rendagia thimu Regit ni wa bũrũri wa Kenya na phone prince meho nigetha gutigira ati we ni wagia thimu njega mahure thimu makohanire fare tagwo Bazaar House first floor nigetha wigire na thimu yaku njega na maundu mothe ni meko memega na tukirikire ndimetagwo mafawi safaris marakwe ni megubangira thabari yaku ayakonde kwenda guthi Mombasa Dubai ayakonde kwenda guthi Masai Mara kana kundu guothe ungenda gucera mafawi magubangagira ukahuthira njira iriku destination ku urathie ayakonde na fatara tour guide ayakonde na fatara gwa gukoma gya kuria kila kitu magubangira nigetha ukorwo wine hindi huthu hindi urabanga thabari yaku eko ni kwenda gucera Dithemba kana kundu kungi ungenda guthie mafawi safaris meho nigetha magubangira maundu macio mothe na namba cio cia nigetha ukorwo kimahura thimu nigetha thabari ciaku ciothe ciko cibangitwo na njira njega na maundu maku mothe ni megũkorwo makigacira thie na wega tigwo na gitikagire tu na hindi wengi. God bless you. See you next time. Thank you.
Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbari ya Marigũ. Twagĩa na session ya kũmenya hihi hĩndĩ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgũra property ũbatiĩ ũkorwo ũgĩka atĩa. Na session nĩ tũrĩkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũngĩgũra mũgũnda, ũngĩgũra kũ, mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩkĩ, title yaku ũngĩmĩgĩa atĩa. Njĩra ya gũthomithia atĩ ndũrakorwo ũkĩgũra properties nĩ ũrakorwo hihi ũkĩmenya njĩra ũngĩta ũkorwo ũkĩgerera. Twĩna CEO Mr. Simon Mwangi, na before CEO atũgeithĩtie Helen, how are you? Good, how are you? I'm very fine. You are beautiful. Thank you. Yes. CEO karibu sana. Asante sana. Tugeithie. Thank you muno mwiroreri wa TV ya Ngũgũ wa Karanja harĩ uri. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Andũ aingĩ mũno tũkoretwo gũkũ na magĩkonwo na angĩ makagera maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda hihi kũgĩa na opportunity ya gũkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda abatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ. One, wagĩrĩire gũka kuona mũgũnda ũrĩa ũrenderio na ũthiĩ uone mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Na ndĩra andũ aingĩ atĩrĩrĩ, tondũ mĩgũnda ĩno tũragũra kũrĩ kũndũ ũngĩgũra gũkorwo kwĩ domicile mũno rĩ, ndikagĩrĩria wĩbuku rĩrĩ thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda nĩkĩ, tondũ ndũĩ rũciũ ũkabatara mũgũnda ũcio kwĩka atĩa. Na maita maingĩ thirikari ndĩhĩtagia tondũ nĩ ĩkaga sabia yayo kũrĩa ĩngĩtwara maendeleo. Ũgakora ta gũkũ tũrĩ twĩ mwena wa matu, ũngĩrora matu nĩwe ĩrakũra na ihenya mũno. Koguo nĩkĩo ũrakora thirikari maũndũ maya manene, okorwo nĩ ũhoro wa jeshi, okorwo nĩ thibitarĩ cia jeshi, okorwo nĩ kĩharo kĩa ndege kĩrakwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kwenda kũmenya history ya mũgũnda ũcio ũrenderio ũhana atĩa. Nĩ wagĩrĩire gwĩka due diligence yaku na kĩũgĩ gĩaku. Wĩke ũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twenderio kambuni ya Terrain Africa hau mbere warĩ wao. Na nĩkĩo tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩgakũhe title yandĩkĩtwo Terrain Africa, wĩke green card search. Green card search yambagĩrĩria rĩrĩa mũgũnda waumire gwĩ thirikari ya Kenya, hau kĩanda ũkona wandĩkĩtwo title issued to Joseph Kamau. Ikiuma kwa Joseph Kamau ũcokaga thirikari-inĩ, nĩkĩo onaga tũkĩandĩka consent na kĩ, hau kĩanda hakandĩkwo issued to Terrain Africa. Terrain Africa ĩkĩenderia akina Rispa, ĩkĩenderia akina Ngũgĩ, akina Helen, ũcokaga ũgoka issued to. Mũgũnda wothe title ikiuma harĩ Ngũgĩ ĩtakinyĩte gwĩ Kamau, haha nĩ hakoragwo issued to, na issued to nĩ thirikari. Wanyita atĩ hau Helen? Ndanyita atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kĩndũ gĩothe, broti o yothe kana mũgũnda, ndũkambe kũgũra ũtawonete physically. Ũndũ ũngĩ, ũgeka ũthuthuria waku wa kũigana, ũmenye mũgũnda ũcio nĩ wao, title ĩrauga atĩa, maũndũ ta mau. Yagĩkorwo mũgũnda nĩ wangenia, tũtue rĩu nĩ mũkũnyendagĩria broti ta gũkũ tũrĩ gwa Terrain Africa. Mũgũnda wangenia abatiĩ gwĩka atĩa? One, wagĩrĩire kwĩra kambuni ya Terrain Africa ĩkũnengere title irathoma kambuni ya Terrain Africa. Ũthiĩ wĩke search, na search twĩkagĩra kwa registrar nĩgetha verify atĩ title nĩ ya kambuni ya Terrain Africa. Thutha wa gwĩka ũguo ũcoka ũthiĩ kũ? Ũcoke gwa kambuni ya Terrain Africa ũmere atĩ kweli nĩ ndĩronire mũgũnda ũrĩa mũranyenderia nĩ wanyu, twandĩkanĩra agreement, legal agreement ĩrĩa tugaga tũthiaga no tũkorwo na wĩira na aira harĩa we ũrahũthĩra wakiri waku na nĩ ngahũthĩra wakiri wakwa ndũgamĩrĩrie kambuni ya Terrain Africa. Tũkandĩkanĩra atĩ niĩ Francis Karanja nĩ ndenderio mũgũnda nĩ kambuni ya Terrain Africa na twaiguana nao makũnyenderia mbeca ici na ndĩrĩmarĩhaga ũũ. Kwa thirikari ti ũratua mbeca iria ngwenderio? Aca, nĩ kambuni ĩkwendia. Kĩrĩa ĩkĩte harĩa thirikari yũkagĩra rĩ, thirikari o yothe mũgũnda wothe ũkĩendio rĩ, thirikari nĩ ũmĩrĩhaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Stamp duty nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ warĩha igoti rĩa thirikari, kaũndũ karĩa ũrona karĩa issued to thirikari nĩ yagaramĩkĩra mũhũri ũcio wa registrar. Ndeka search na twandĩkanĩra batiĩ kũrĩha atĩa? Ũbatiĩ kũrĩha na njĩra o yothe ũgũtigwo na karĩthiti atĩ nĩ wekĩrire mbeca mũigana ũyũ gwa kambuni ya Terrain Africa. No ũrĩhe na M-Pesa na no wĩke bank transfer ĩrĩa nĩ TGRS. Cash thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda ũngĩkaigua handũ ũrenderio cash nĩ gũtunywo. This has already been transacted. I'm saying bring my money. Ĩyo nĩ first red flag ĩrĩa wagĩrĩire kuona. Nĩ ngũcoka ũrĩa tũrathiĩ ngũthomithagia atĩrĩrĩ, tũ red flag twa wendia wa mĩgũnda nĩ tũrĩkũ. Ndakwĩra mũgũnda ndũkanagũre cash. Mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa angĩka atĩa? Wa mbere nĩ oke ofici, tondũ tũtigĩkagĩra maũndũ na kũu ngurunga-inĩ. Oke ofici auge atwarwo site visit, athiĩ one mũgũnda ũrĩa arenda kũgũra.
na ihinda-inĩ rĩrĩ kwanza twina terrain caravan no tũgũtware project-inĩ iria ciothe twĩnacio wone angĩkorwo nĩ Joska, Kamulu, gũkũ Matu, project iria ciothe twĩnacio wambe wĩyonere nĩgetha ona ũgĩtua matua ma kũgũra nĩ ũramenya o project harĩa ĩrĩ landscape ya handũ hau ihana atĩa na gũkũrĩte ũndũ igana atĩa nĩgetha okorwo nĩ gwakora kana atĩ ũreka ũkamenya ũra invest ũndũ-inĩ wonete na kĩndũ-inĩ wonete na handũ ũngĩenda we mwene. Ngwĩciria kwĩna andũ angĩ maratwĩra hihi no mende broti nĩ tũkwenda kũmatarĩ tũmere atĩ woka gwatĩri na Africa wĩna kuma ciringi 200,000 nginya mirioni 1 nĩ ũkuona broti kũndũ ngũrani no tũhũrĩre thimũ 0713 64 22 21 waranĩrie na CEO nĩwe ũyũ namba ya wabici nĩ 0784 355 161 tuthiaga site visit every day from Monday, Tuesday, Wednesday kinya Sunday niguo tutwaraga andu na ithuĩ ona tutari twandikanĩra agreement nawe nĩ twambaga gũgũthomithia mikakati cia kũgũra mũgũnda. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's walk together.